Makiaria mari thingiraini wa aramati thingira mwena wa Kiamumbi, athuri aramati ni maimana uhoro uyu wa amaretwa njitagwo Karanja wa Kabiru, mucera wa mbare ya Rugi, rikamere mawathanire wa Mwangi, Gacero ni Maina na ndemuihwa na agathigia a mbare ya Waihenya. Nie ngoretwo ndimunaga tho itiri-ini ria aramati thingira. Aya me haha twinao gikaro-ini giki muthenya wa umuthi ni atonyi aria manyitagirira hingo ya irua. Ndumiriri iria twinayo ithuĩ twita aramati a thingira ni ya irua ria mwana wa kahii ria mwaka uyu. Nitukoretwo tukuithitie kahinda-ini ka miaka 11 na ndundu nene ya aramati yaikara thi niracirire nirakomera ndarwa na turona mwaka-ini uyu nitwagirirwo gukorwo twina mutiro wa irua ria ihiri citu ni undu wa itumi itiganite iria tuguthie na mbere kumutariria. Ni ngatho muno munagatho no twende kuigua Mugaciko ti Kimani agitwira hihi imwe cia itumi iria ciratuma muge kwina mutiro na mutiro ni kuga atia, tondu he mundu waigua rita ria mbere mutiro na aramenya mutiro ni kuga atia. Thayo nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi, maritwa njitagwo Kimani wa Kamau, Mugaciko mbare ya Arema, meri mawathani ndi wa Mwangi, ga guciarwo ni Maina. Gwiciria kiuria kiria wanjuria kigie mutiro wa irua mwena-ini uyu wa athuri aramati a thingira ni ati mutiro ni kuga ati tutigukona irua mwaka uyu. Nitukoretwo twina irua miaka o kuma mwaka wa 2014 kinyania o mwaka uyu rahitukire wa 2023, no mwaka uyu ni undu wa itumi oguo tukuthie na mbere na gucigweta tutigukoo tukiruithia. Kimwe kinene gikugiria turuithie ni ati system ya mathomo thiini wa bururi witu wa Kenya ni cenjetie, na kawaida kigerio gia class 8 kirekagirwo grade ya kanana, no riu giguthio kinya grade ya kenda ni musimu uyu mweru wiho wa CBC, na kuoguo tukeara in na uria thirikari irenda na tugetikira gutuika part of the solution ati ona ithuĩ no twende kuruithia magithie stage iyo. Undu wa keri ni ati stage gukinyia miaka kenda no turona ciana ici cia tuhi no cigukorwo ciagimagimara makiria, na kuoguo turia turaruithagia twi twa miaka 13 14 twakorwo twi twa miaka 15 16 andu magimarite kimeciria na andu mangihota kwerewa irua niki na ma appreciate ati hena transition irekwo mundu e more informed kana ena umenyo makiria ya uria gukoretwo. Ni wega muno Chair, no twende kumenya muciari urehaririirie kurehe mwana kwa aramati nondu agokorwo ni iguite ngumo njega ya aramati uria matwarithagia irua magatirithania wega na muciari na kirui yathie gatuika nginya kiumeri. Muciari urehaririirie kurehe mwana mwaka uyu ri ni ciugo ciriku ungimwira hihi no mwire eterere kana ukumwira atia? Ndie ingiuga kana ona ithuĩ ta athuri aramati tukienda aciari acio metikire gweterera, metikire ati hena itumi njiganu cia kwaga kuruithia kana kugia mutiro ucio, na still ire na advantage hario, na nitwibagite ta athuri aramati a thingira gwikinya mweri wa kanana no tugie giikaro na aciari acio na possibly na tuhitu uka tumwana tu turatanya kurua, tugerie kumatariria na gusensitize ati mutiro niki na bata wa mutiro niki na advantages iria ciguka na mutiro. Koguo ritana riakwa kuri aria marehariirie ni kumera magie na subira meterere na no gukorwo gwiko. Tukikia nawe no twende kumenya aramati mukoragwo ha na mundu ugenda kumukinyira ngemukinyira atia na horo wa semineo mundu angikenda kumenya akarora ku na ni thayu. Nundu kana group ya aramati thingira tukoragwo mucii wa Kiamumbi kana itura ria Kiamumbi thiini wa Kiambu County
o haha njira-inĩ ya Kamĩtĩ road ũrorete Kamĩtĩ njera kũu nĩkuo tũkoragwo na wabici itũ na thingira witũ, na nĩkuo twĩkagĩra magongona maitũ na ona semina iria tũkũharĩria tũgwĩkĩrwo kũu, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ gwĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩtũkũhota kũruta kinya banners na flyers ciramamenyithia atĩ mũbango hana atĩa kana mũthenya nĩ ũrĩkũ na magoka thaa cigana, na nĩgetha tũhote kwaranĩria nao nĩgetha tũgĩe na consensus ithuothe na aciari atĩ nĩtwagĩrĩire kũnyita gũsupport mũtĩĩro ũcio. Nĩ Kĩmani wa Caragwa Kayai, mũnjirũ wa mbarĩ ya Mega kuma Kangoya, na ndikĩrĩ mũthuri wa rika rĩa Mwangi, na ndĩ ũmwe wa ndundu ĩno ya atonyi irua rĩa aramati thingira a Kĩamũmbi, na tũngĩgakinya haha ha kuga atĩ nĩtũgũkorwo na mũtĩĩro mwaka ũyũ wa 2024 atĩ tũtikũruithia, no nyende aciari mamenye atĩ nĩtũkoretwo tũruithĩtie toguo twerwo nĩ kĩng'ara wa atonyi mĩaka ĩyo kuma 2014, na irua ritũ tũkoragwo tũrĩenjeire na kinyi mũno mĩtaratara ĩrĩa yothe tũgũkorwo tũkĩgerera, na tũkaingĩria aciari thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo, na mũndũ ũruithĩirie mwana gũkũ kwa aramati thingira nĩekũmenya ũrĩa tũroiga. Koguo tũngĩgakinya kuga atĩ nĩtũgũkorwo na mũtĩĩro nĩ ũndũ twĩcirĩtie na njĩra nene mũno. Mbere nĩtũcokete thĩinĩ wa ũhoro wa kwenjera kĩrĩra, na tũgacira na tũkaria na athuri, na tũkaria na athuri a kĩama na andũ arĩa marikĩire na kĩrĩra, na magekĩra mũkonde atĩ nĩgũkinyĩte hĩndĩ nĩ ũndũ wa transition ĩno ĩkuo ĩkorwo nĩyagĩrĩire mũno. Oho nĩtwarĩtie na arutani mĩena mĩingĩ mũno, arutani a thukuru ici cia JSS aya marĩ o primary school, na magatũhe experience yao na wendi wao atĩ mangĩenda ihĩĩ icio ciĩ standard 8 itikarue cikare cirio kĩrathi cirio ihĩĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa igakinya class 9 ikiuma ikorwo nĩ cia kũrua. Rĩu koguo arutani kuma mĩena ya Ndeiya, Thĩka, Gatũndũ, mĩena mĩingĩ mũno nĩtwarĩtie na arutani acio, nĩtwarĩtie na aciari, na nĩtũĩ kwĩna aciari maroiga ciana ciao no mũhaka irue, na tũrarĩ na ũmwe na nĩ aroigĩte gĩake no mũhaka kĩrue tondũ nĩkĩharĩrĩtie na kĩrĩndĩ, na rĩu gĩtirona ndarona ta kĩngĩaga kũrua. No twacira na mũciari ũcio nĩaraiguire na aretĩkĩra, kana ona arĩa twarĩtie nao nĩmekuona atĩ nĩma no mũhaka gwĩke atĩa, no mũhaka kũgĩa na mũtĩĩro. Wa kerĩ nĩ atĩ ũndũ wa bata mũno nĩ atĩ waku angĩthiĩ kũrua akorwo nowe mũruu thĩinĩ wa thukuru ĩyo, gakorwo nĩo minority arĩa na gĩkũyũ gĩothe nĩkiugĩte gĩtikũruithia, athuri a kĩama nĩmoigĩte ũguo, mwana waku no agĩe na thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa agacoka thukuru ĩyo mwanake mũgima. Nĩtũhetwo experience icio na arĩa mararuithirie ciana cikiuma class 6 ithiĩ. Aciari rũrĩrĩ, ngwĩhoka nĩtwakinyia ndũmĩrĩri na twaheana itũmi njiganu, na no twende mũtũnyitĩrĩre. Nĩ mũĩ nĩtũkoretwo twĩna rũgendo, rĩrĩ nĩ irua rĩkoretwo rĩna mboga nene mũno na tũtingĩenda gũcambicũra ona hanini. Kwoguo mũtũnyitĩrĩre na mũtĩĩro ũyũ, no otoguo kĩng'ara wa irua agweta nĩtũkũmwĩta tũikare thĩ twaranĩrie, to rũgendo rwa ciana citũ nĩ rwitũ na inyuĩ aciari. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩngũheana ndari ciakwa. Ndari ciakwa nĩ 0722 654 628. Nĩngũcokera 0722 654 628. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria no hũrĩre thimũ na hote gũgũtarĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na rwario nĩ thayũ, na nĩ ngatho mũno nĩ athuri megũkoretwo makĩaria
athuri aramati athingira makiheana mutaratara wigie irua ria mwana wa kahii mwaka uyu ni gwatuika kwina mutiro tondu wa ikiro citiganite na tondu wa kirira kiria gikoretwo githina mbere na nginya horo wa manorero mathukuru uria kwagarurukite.